Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Nĩ tũthiĩte na mbere, mũthikĩrĩria itũ, gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrora ũhoro wĩgiĩ antenatal care na maũndũ ma mwana na macio mangĩ, na Dr Ikonya kuma Plainsview Hospital Ruiru agatũteithia na njĩra nene. Rĩu ndagĩtarĩ, ũmũthĩ kĩrĩa gĩatũma njũke gũkũ nĩgetha ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ atumia ta rĩu kũrĩa gwitũ Laikipia, nĩ njugaga na ngagũtetera atĩ mathibitarĩ maingĩ gũtirĩ, nĩ dispensary, na ũngĩgakora Nyahururu nĩkuo kwĩ thibitarĩ ĩrĩa nene. Nĩ kũrĩ ta Samburu na Pokot kũrĩa gũtarĩ mathibitarĩ. Atumia aya no macererwo gũka thibitarĩ tene tondũ ti kwenda kwao, ta rĩngĩ nĩ tondũ wa the geographical areas and scarcity ũrĩa kũhana. Rĩu ĩ mũtumia ta ũyũ nĩ mũritũ na nĩ arabatarania kũgĩa mwana na agĩre thibitarĩ, nĩ tuge nĩ acererwo gũka thibitarĩ, ona he ũngĩ nake na thibitarĩ hau nja, no nĩ ũrĩa akamamĩrĩria, eh? So agakorwo atĩ hihi ta rĩngĩ ndanagĩra mwana thibitarĩ. Bata wa mũtumia ũhete nda gũka thibitarĩ tene nĩ ũrĩkũ? Ĩĩ, nĩ Na wega. gũka thibitarĩ-inĩ ona to tene ta thibitarĩ-inĩ. Ĩĩ, nĩ wega mũno, Wambui, thengio nĩ ũndũ wa gũka gĩikaro gĩkĩ. Nĩ wega mũno mũtumia wothe amenye atĩ ekũrĩkia kuoha nda na mahinda make nĩ makinya ma kũheo mwana, kwĩna bata mũno mũtumia ũcio aherwo mwana thibitarĩ-inĩ, tondũ kwĩna dangers iria cionekanaga mũtumia akĩrĩmba kana mũtumia akĩgĩa mwana, na maũndũ macio no matei mũno ateithĩkire e thibitarĩ-inĩ. Koguo rĩ, angĩkorwo ndũkoretwo na complication yo yothe antenatal rĩ, no ũke thibitarĩ wakinyia 40 weeks, ũkorwo wĩ thibitarĩ, kana ũngĩigua ruo, kana ũngiuma maĩ, ũthiĩ thibitarĩ, kana he kabuku-inĩ karĩa tũheaga andũ ka antenatal nĩ gakoragwo na danger signs. He handũ monanagia danger signs, gũkerwo mũndũ angĩrĩo nĩ mũtwe mũno, thiĩ thibitarĩ; mũndũ angĩkorwo maĩ nĩ moima, thiĩ thibitarĩ; ũngĩona thakame, thiĩ thibitarĩ; ũngĩigua mwana ndarathaka wega, thiĩ thibitarĩ. Koguo kabuku kau nĩ gakoragwo ka explainĩte danger signs. No ĩkorwo gũtirĩ ũndũ mũru wonete rĩ, wakinyia 40 weeks rĩ, 41 rĩ, no ũthiĩ thibitarĩ angĩkorwo ndwanjĩtie kũigua ruo. Haya, nĩ harĩ kĩndũ mũtwandĩkagĩra gĩtagwo EDD, expected date of delivery. Rĩu ĩ ũbatiĩ kũmenya EDD atĩa? Nĩ mũtwandĩkagĩra ĩngĩhĩtũkia mũno ĩthi nginya ha, ĩngĩnyiha mũno ĩnyihĩre nginya ha? EDD rĩ, tũheanaga twa calculate 40 weeks kuma rĩrĩa mũtumia on the last periods. Koguo rĩ, tugaga atĩrĩrĩ, mũtumia no aheo mwana 40, 40 plus or minus 2, no tũti encourageaga mũno mũndũ akĩrie matukũ, tondũ ũrĩa ũgũkĩria matukũ noguo mwana araneneha, noguo kũgĩa na mathĩna maingĩ. Koguo kuma 38 weeks nĩ ũra expect gũthiĩ into labor anytime. So by 41 weeks, if no labor, then wagwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ nĩgetha ndagĩtarĩ amenye ũrĩa ũkũheo mwana. Ĩĩ. Okay, mũndũ agĩkĩria harĩ ũgwati? Gũkĩria harĩ na ũgwati ũngĩkĩria, tondũ ũmenye hena placenta, na placenta nĩ ĩrathiĩ ĩgĩkaga atĩa? It is aging. Koguo rĩ, nĩ gũkinya handũ mwana ahote aremwo nĩ kũ get enough food and oxygen nĩ ũndũ wa kĩrĩa wa aging of the placenta. Koguo nĩ wega matukũ mathira, the best nĩ mwana eke atĩa? Oime. Nĩguo. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa hihi ta rĩngĩ ũngĩra mũtumia wĩ kũnene na nĩ ohete nda, ũngĩmũtara atĩ igũrũ rĩgiĩ kwĩharĩria gũgathiĩ thibitarĩ tene ndakaneterere rĩrĩa ruo rũkire? Tũngĩtara mũtumia atĩrĩrĩ, mahinda maku mathira marĩa wĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ rĩ, thiĩ thibitarĩ o tene, tiga gweterera ruo mũciĩ, tondũ kũrĩ atumia maigaga megweterera kinya maĩ mariuma marĩ mũciĩ. That is very dangerous. Nĩ kaba ũkuhĩrĩrie ndagĩtarĩ nĩgetha onokorwo nĩ ũgũthiĩ into labor, you are monitored, ũrorwo wega nĩgetha ũgĩe kana kega. Ĩĩ. Good, na nĩ ngatho cia mwanya, na nginyagia hau ũguo tũrĩ tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa kũnyitana hamwe na ithuĩ. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, na Dr Jane Ikonya kuma Plainsview Hospital mwena wa Ruiru nĩwe uma hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Bye bye, God bless you. Ũgima wa mwĩrĩ: wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega.